budget ino igukorwo ikihutia utonga wa bururi naguo utonga ucio wa bururi ugukorwo ukihutia Mukenya hamwe nawe na nie mwiroreri wa Kameme TV tugukorwo tukihutio ni budget ino na njira ihana atia na nikio guku thiini wa studio turagithie na mbere na kugeria kugia na utauku wa maundu matiganite maria hihi makiyumiragia mahana ta ciuria ihinda ritari coho ni tugukorwo tugithie kuria county-ini ya Mombasa ni tugukorwo tukiaraniria na mwandiki witu mwena ucio niguo nake atuhe matanya ma aikari mwena ucio ni mariku megemainie na budget no mbere ndaya tukwamba gucoka guku o miario-ini turi na CPA Isaiah wa Muthoni niguo akorwo agituteithiriria guthie na mbere na gutaukwo na ni twariirie tu maundu tuingaingi uguo no nyende tuhutiririe horo wigie mathire maya twitaga pending bills na hihi ona tutanakinya hau he kaundu ngwendaga wambe ututhererie uhoro wigie thirikari riria rauga ati nireka kindu gitagwo zero rating ekeheria indo imwe kuma zero rating guthie nginyagia kindu gitagwo exempt na mundu no ende kwiyuria atiriri agiko gaka niko gacira karia kahithe thirikari irenda kuhuthira kuongerera magoti na mbeca iria irongania ri engiongerera mbia ta cigana kana engiongania mbia ta cigana kugerera gacira ta gaka ugu ne kugania mbia na ne kugania mbia njega no ikona effect nene he muno he Mukenya gitumi ya tokuga tuikona VAT now which is 16%, tuna zero rated na exempt. Zero rated yoka mostly kwe manufacturers that riria maragura indo ri cia ku produce ri ni mariha VAT, but VAT yo ri is subject to refund. Nako ni thoma mje mutage gatheti ri kera ni rari rete muno ati andu ni macokeirio mbia nyingi muno so VAT na gero gucokerio the producer the manufacturer koguo cost yake ri to ni agicokerio VAT ino ri ni uko catered for, so the end consumer akwenderio kindu kiu na ata lower price or considerable price no riria waruta kindu kuma gwe VAT zero rated to exempt okwendia okuruta kena VAT na endia kena VAT, so the cost of the product, the goods were produced will go up. Neke near the manufacturer, the producer, the way to bear the cost. So the cost go transfer to the final consumer and go transfer the cost to the final consumer by raising the price. So bidhaa kana price cia indo nyingi guthi iguru nako oigwa tukiwa atiriri tutirimenya cia thi iguru niki okoragura kindu ciringi 150 okoragura 200 no producer akora no hakimenya tuongereirwo magoti harigwo magoti mongereirwo na hatire handu amonire haria finance bill handu amonire tita maria monekaga mwaka muthiru anga mugate anga tando eno yale zero tutwe taruta geka production dare na input meta input so input tax re kumaanisha ni ko purchase so indo ile ndio atumena ko produce the cost of production dare ha VAT da import kido dare ha kila kido tutwe nta bilioni 10 iyo thirikari ni kujokeria nona koguo ri kero da produce di kotwara bei iguru tado idi agicokaria cost of production VAT adatumira no gaici datumira bilioni icio 10 na kindu giki gatuika exempt uthi handu gucokaria mbia icio na nigetha ndikave mbia icio ri gobidwo nyongere price ya kindu kiu na no kubear the cost ya kindu kiu ni Mukenya mundu uria wa muico tando most of the time ana uria wa muico gakinyirwo ri menye tukuma producer to the wholesaler to the retailer now to the consumer now wholesaler he uria akigura kuma manufacturer ongerere bei yake
retailer ũrĩa ũga kuma kwĩ wholesale ongerere bei yake retailer ũrĩa arendagĩria consumer ongerere bei so nĩ gũtuĩka expensive gũtuĩka more expensive than previously ciarĩ so na njĩra ĩngĩ nĩ ta gũkiuga atĩ harĩa tũrorete nĩ ũhoro wĩgiĩ ngarama ya mũtũrĩre gũkorwo ĩkĩambatĩra but thirikari ĩkoretwo ĩkiuga atĩ nĩ ĩhotete kũnyihia ngarama ya mũtũrĩre ica ikuhĩ mũno kĩndũ ta kiumia kĩmwe gĩthiru kana igĩrĩ nĩ twĩrĩgĩte kũigua abithaa mũnene wa thirikari akiuga atĩ ona thogora wa mũtu nĩ ũgwĩte kwa ihinda rĩraihu nĩ ũrona ta tũracoka na thutha hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ indo iria cirerwo atĩ nĩ cithiĩte ũguo cikagwa rĩu tũhane ta mũbango ũrĩa wĩho wa finance bill ĩno ũgũcokia maũndũ macio mothe na thutha nĩ wĩre ndĩ Nyoro akiuga atĩrĩrĩ tuga indo nĩ iragwa no tiga kũrora kĩndũ kĩmwe oya 100% mũigana wa igana ũrore atĩrĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 95% rĩ nĩma tondũ koraga thirikari ĩroka na approach ĩmwe ĩrĩa ithuĩ twenda kũigua mũtu cukari na maguta nona yagũithia icio rĩ ici ingĩ ciothe ikambate so yes ica ikuhĩ rĩ na nĩ ũrore tactics matũmagĩra whenever they want to achieve something things will have to go down first nona magũithie mũtu pressure ya mwananchi ya behorere then marehe from there ile mũtu tuko manufacture mirasi rĩ magetia mbia icio marĩkia gũpass rĩ wanjie kuongerereka and the only explanation rĩ tũrĩcio na rarĩ-inĩ ndio unajua kuna tension Middle East kwa tunapata mahindi kuna tension mwena Russia na Ukraine na mararoa so utinga mũndũ wa kawaida kama Mũkenya akagĩa the reason nĩkĩ kĩrũ kĩkathĩa kĩathi igũrũ haya arĩa ma explain rĩ ũkora nĩ maybe chokeha ũngĩoke no ti andũ othe ma kwĩrorera koguo andũ nĩ kĩona atĩrĩrĩ mauga ithuĩ tũgũbuata ũyũ auga ũguo tũnwe tũgũbuata ũyũ atwĩra ũyũ tũgũbuata nĩwe ũkĩũĩ nĩwe ũĩ so effect na kĩũria kĩu ndĩrona ndĩrajokeria rĩ angĩkorwo 3.9 yarĩ na effect rĩ 4.2 na nĩkĩ gĩacenjia within a matter of 1 year gĩatũma tuongerere budget na before that thirikari nĩaugĩte no ĩrute na less than that budget oiga 2023 yaugĩte no ĩrute na less than that budget nĩmaugĩte nĩmekũnyihia budget nĩkĩ kĩra necessity no kuongerera marongerera ona mangĩaikane ya 3.9 ni tondũ nĩyo twakĩrehire rĩ at least tũreka na ũndũ tũngĩ no rĩu nĩmongerera ningĩ makĩria ana next year Ngai atũige ho no ngakwĩra gakomo wa mĩkwa 4.6 no kambuni kũhinga irahinga moya gũthira mathira na kũigua mũndũ akĩrwo ta thi ground no tiga gũthi ground ĩrĩa tauga nĩ itũ thi ground yo yothe thani kwa ngoragwo gũthiĩ building ũngĩingĩra wage office ya wĩra nĩkĩ ĩtarĩ mũndũ CMT andũ mahingire mawĩra o handũ athi wakora vacancy andũ acio mathiĩte kũ ona handũ wakora mũndũ akenderia matumbĩ hau na twarĩ tarĩ ho ona mawĩra ma kawaida jia makanika hatirĩ mũndũ nĩakomborire kĩwanja kĩene andũ nĩmakomirie ngari mũciĩ agũthondekera ndarĩ na gũthondekera na tondũ noka wanyitithania na ũhoro wĩgĩmainie na tũngĩũrania ũhoro wĩgiĩ inflation nĩ ũhoro wĩgiĩ mathogora ma indo gũkorwo makĩgwa na thirikari ningĩ no ĩkoretwo ĩkiuga atĩ inflation nĩ ĩcokete thĩ president nĩ akoretwo agĩtarĩria maũndũ macio mahinda kwa mahinda na kĩũria kĩa mbere hihi twĩthimaga naũ tũkiuga nĩ ĩcokete thĩ tondũ ũngĩrora mabũrũri rĩngĩ marĩa matũrigicĩirie Tanzania, Uganda
mabũrũri marĩa rĩngĩ ũtonga wa bũrũri-inĩ wĩ hakuhĩ kũiganana nĩ gũkora atĩ rĩngĩ yo nĩ marekeka wegega gũtũkĩra. So Kenya ĩthimanagia nao. Ũngĩrora ta rĩngĩ mwena wĩgiĩ currency itũ against the dollar nĩ ĩrĩ hinya gũkĩra mabũrũri marĩa matũrigicĩirie. No ũkora ithuĩ mostly tũre-base na mabũrũri marĩa twĩ same level na inflation ĩrĩa ĩ thĩ ng'ima. Tondũ hekĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo ciringi itũ ĩmwe nĩ equivalent na ciringi 19 cia Uganda ya Tanzania rĩ, I think now 17-18. Haya, ũkore ciringi ĩmwe ya Kenya, gaciringi karĩa ũĩ ndiũ kana kagũra thũithi thikũ ici. Thikũ ici gatihũthĩkaga mũno. Nĩ equivalent na ciringi ta 25 cia Uganda rĩ. Na acio kaigua makĩoya economy yao nĩ ĩrathiĩ wega rĩ, na value ya mbia cio itirĩ na value rĩ, ithuĩ tweringithania na mabũrũri rĩu ta South Africa, Nigeria, mabũrũri marĩa at least ona megĩkĩro kĩu na the global inflation. Nĩkĩo ngwĩrire harĩa gabere atĩrĩrĩ, ũrore nĩ indo irĩkũ inflation ĩno rĩ, nĩ indo irĩkũ ĩra affect tukarore indo imwe, because ũkoraga tũraegemea tu mwena wa hand to mouth, indo iria cia hand to mouth, but kwĩ indo iria twĩtaga cina sustainability effect ya overall. Na nĩkĩo wonaga indo ici tũtingĩciarĩria nĩkĩ, mũtu wiki ĩno igũrũ, next week thĩ, ũguo. Rĩu maũndũ ta mau rĩ, ũkĩrwo inflation yamo rĩ, nĩ maitho ũrahingwo tondũ mau marikaga maki-inflate. Ũkĩgũra mũtu ũmũthĩ ongerera ciringi 3, next week thĩ nĩ ũgũire na ĩmwe, now is all about manufacturer. Rĩu twagĩrĩirwo gũkora cost of production rĩ, indo iria iratũmĩka nĩ manufacturer, producers, industry, agriculture rĩ, tondũ indo ta cia agriculture they do fluctuate a lot. Nĩkĩona hau nĩho ũngĩthĩnĩra mũno tondũ ũngĩthiĩ ũkĩrĩme nyanya wekĩrĩtie mwene 5,000 ũcoke korwo 2,000 rĩ, ona nĩ gũtegemea. So twagĩrĩirwo tũrore maũndũ marĩa matara shift mũno, nĩmo tũrore inflation yao ya mũrĩa ĩrathiĩ, na mostly nao nĩ gũkũ kwa industry ũrore inflation rĩ, indo iria ita fluctuate, tondũ tũgwa na fluctuate no tũkarorire out of 12 months twĩke average ya inflation ya every month ama every quarter, tuone average yayo rĩ, nĩ gũthiĩ thiĩte igũrũ kana gũthiĩ thiĩte thĩ. Alright, nĩ ngatho mũno nĩ ũgũkorwo leo. Shukra sana Oscar, ukiwa studioni na kujia moja kwa moja kutoka kaunti 001. Hapo tulipo tutaweza kupata tu maoni ya Wakenya kuhusu basi ile bajeti ambayo inaweza kutarajiwa kuweza kuwasilishwa bungeni ama kusomwa bungeni na John Mbadi, waziri wa fedha. Itakuwa kwamba ni bajeti yake ya kwanza tangia aweze kuchukua hatamu ya wizara hii, na vile vile Wakenya wana matarajio mengi kuhusu ni jinsi gani basi bajeti hii itaweza kuzungumza ama itaweza kutaja masuala kadha wa kadha muhimu ya kitaifa. Lakini yote 9-10, wacha tu tupate tusemi za wakazi wa Mombasa. Wana maoni yepi ya kuhusiana na bajeti hii ya mwaka wa 2025-2026? Pengine kakangu uweze kusonga karibu na mimi hapa. Tuanze na jina lako, uitwa nani na tuambie tufika matarajio yako ni yepi ya bajeti ya mwaka huu? Kwa majina kamili naitwa Abu, ni mkaazi wa Mombasa. Matarajio yangu makubwa sana katika bajeti hii ni mambo matatu ama manne. Kitu cha kwanza kabisa, tuna matarajio makubwa sana katika sekta ya afya. Katika maisha hakuna kitu muhimu sana kama afya. Afya hiyo SHA ifanye kazi, madawa yapatikane, mgonjwa akilazwa kitandani hiyo SHA iwe ina uwezo wa kumsimamia matibabu yake. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, education. Hakuna kitu ambacho ni muhimu sana katika maisha kama education. Tukiwa na elimu bora, watoto wanaweza kusoma kwa wakati, pesa zinapatikana kwa wakati, walimu wanalipwa vizuri, kutakuwa hakuna shida yoyote katika bajeti hii. Jambo la tatu, usalama.
Hatuwezi kufanya kitu chochote katika maisha kama hakuna usalama. Tuangalie nchi za nje zinavozorota kwa sababu ya usalama. Tukiwa na usalama bora, tukiweka kipaumbele katika sekta ya usalama wetu ukiwa umeimarika, hapo tutaona kweli John Mbadi amefanya kazi. Na jambo la tatu ama la nne ni sisi common mwananchi wa chini, ambao sisi tunafanya biashara za chini. Bei ya mafuta ishuke. Sio kama hii wakati wa serikali ya Ruto, bei ya mafuta ilikuwa inapanda by 20 bob. Sasa hii inashuka na shilingi 2 shilingi. Si ni sawa na kufuta 0 kuandika 0. Ni ile ile. Wewe unipandishia shilingi 20 alafu unakuja unipunguzia shilingi 2. Umefanya nini? Si ni kama mbeo unacheza na akili zetu. Sisi kama madereva wa tuktuku tunapata wakati mgumu sana katika mafuta. Tuwaomba pia hii serikali tuangalie sisi kama watu wa chini. Kama vile alivyosema katika ahadi zake kwamba ni serikali ya hasela. Sisi ndo mahasela. Hakuna mahasela wengine. Jambo lingine, barabara zetu kila kona ni mbovu. Zina pothole. Umebeba abiria uko kama mbeo unacheza twist. Ukifika jioni umechoka. Hata ukifika nyumbani ukiambiwa shughuli ndio hii unashindwa. Kwa sababu ya barabara zetu zilivyo mbovu kabisa. Na ile hali tunalipa ushuru kama wananchi. Asante sana. Shukrani sana kwa hoja yako. Tukiweza kupata mwingine hapa, tujitambulishe na tuambie tufika matarajio yako ni yapi. Mimi kwa majina kamili naitwa Rafael Odienyo Wakaya. Mimi ni mkazi wa Nyali katika Mombasa County. Mimi kwa kusema kweli matarajio yangu ni machache kama vile mwenzangu amesema. Mimi matarajio yangu kamili ni uchumi. Uchumi inabeba kila kitu. Kwa sababu mpaka sasa toka tupate uhuru mwaka wa 63 mpaka leo uchumi umekwenda juu sana. Kwa sababu tunatarajia 4.2 trillion. Na mpaka sasa unapata kama mshahara mwalimu hana, mshahara daktari hana, universities zimepasuka. Tunaona kama madawa hakuna hospitali. Na kila kitu tunaona kama inarudi chini na kudorora. Zamani hapo tulikuwa tunaambiwa ni pound baina ya shilingi. Na hivi tunaona kama pound yetu inaenda 130, 140. Na mpaka sasa tunapata kama hatuwezi tukashindana na ulimwengu kwa hivi sasa. Na ukiona Tanzania, hata ukiangalia Uganda, ama uangalie Misri, ama uangalie Nigeria, tunasema sisi tuko middle economy. Na mpaka sasa unapata kama hiyo middle economy inacheza kule Stock Exchange Nairobi. Kiasi cha kwamba unaona kama magazeti hao wenzetu ambao kwamba wanatutangazia wanajaribu turekebishe, lakini haturekebishi. Kwa hivyo mimi naihimiza bwana John Mbadi acheze kama yeye, na asije akawa na ile kitu tunaita usinge sera ni ile yeye mwenyewe anaingia pale kusoma budget, lakini budget yake nyingine iko behind. Yani budget nyingine iko nyuma. Hapa Kenya tunaona budget inasoma mara mbili. Kama vile tuliona mheshimiwa Ndungu anasoma budget, lakini kuna deflated budget, ile itasoma baadaye. Hapo ndio tunaona kama Kenya haitakwenda sawa. Kwa sababu juzi nimeona defense imewekewa 200 billion. Tunapigana na nchi gani? Kama defense inawekewa 200 billion. Tunanunua, na kila mwaka tunafanya budget kwa defense. Kila mwaka tunafanya budget kwa polisi. Kila mwaka tunafanya budget kwa APs. Kila mwaka tunafanya budget kwa polisi. Na tunaona hali bado inadorora. Tunaona tunachinjwa kila siku. Tunaona kama uchumi haiwezi kukimu. IPRA, kwa nini sisi hapa tuko Mombasa tunaagiza oil, na ukienda hapa Simanzi, uende Changamwe, uende Magodown, uende madipoti ya mafuta, tuko na mafuta nyingi sana, na unapata kama ukora ndio nyingi ya kuchezea mafuta, kuchezea oil, kuchezea petroli, kuchezea mafuta taa. Basi unapata kama mwananchi hawezi akajikimu na kujimudu katika transport, hawezi akajikimu katika mafactory zetu. Tunapata kama bei inaongezwa na mafuta tunapata rais, kwa sababu tunaleta mafuta kutoka Dubai, Saudi Arabia na kwingineko, Bahrain na Qatar, na unapata sisi ndio bado tunadorora. Basi ndio nasema mheshimiwa Mbadi asicheze kama Mbadi, lakini acheze na akili ya mwananchi apate maisha afueni, kwa sababu mwananchi wa kawaida anaumia.
Shukran sana kwa hoja yako. Na Oscar, sehemu hizo za baadhi ya wakazi wa Mombasa wakiweza kunena tu ni jinsi gani basi wanaweza kutarajia katika ile bajeti ambayo itaweza kusomwa mwendo wa jioni hivi na Waziri John Mbadi, matarajio yao wakiweza kuweka bayana masuala mazima ya usalama, masuala ya elimu na vile vile pia masuala mazima ya afya, kusema kwamba kuna haja basi masuala kama haya yaweze kuangaziwa kwa kina na hatimaye uchumi uweze kuimarika, ndiposa basi ule Mkenya wa kawaida aweze kupata afueni. Kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Fredrick Kai, kwako studio. Shukran sana mwenzangu Fredrick Kai, na utazidi ukituangazia hayo masuala o uria turagithie na mbere. Mone tuikaraga tugitukanagia thiomi ici niguo tukahota kuigua maoni ta macio guo, na tondu ni twamathikiriria twi nawe bwana CPA, dona ta kwena disconnect reke huthire kiugo kiu ta kana kwaga kunyitana gatagati ga Mukenya uria wi haria thi na thirikari kana andu aria tukiuge magikorwo guku mibango-ini ya thirikari, na kiria giatuma njuge uguo ni tondu kwina mateta macio megia ati Ministry ya Defense kwa muhiano ihetwo ciringi bilioni ta magana macio meri, na gutikire na haro ironekana gutire ni atia disconnected tayo ibatie ni guthingu atia. Ugitiri wa bururi ni muhimu ta insurance ithu hagira hene maybe health insurance, motor vehicle insurance, either kwina haro kana gutire no makamwe bange ke haro to mutu haro ekaumirari otogo dai kwa insurance ona jombate no insurance against fire todo mwage kaumari no kuringana ni ingirite na Mukenya cio ore ugari disconnect rokera riri andũ maheo mbia tuweta National Police Service nigetha mahote kurana shughuli ciao efficiently na effectively. But beji irarutwo cia Mukenya wa kawaida ri na Mukenya no ko abductwa no kuragwo twake mahe ciake aikorwo matingi citumira make investigation ciao ma effect arrest ciao na ma avoid loss of life ri ikimaheo kono disconnect ere ateko no gukitura waturaga ri na mbia no kiongerera ri ni ciake no twaigua na mwirori ni aigua onake ni kutikira mundu angiaria kana disconnect mwene na muno niguo maguta mongereka na ciringi gibao no macukana ciringi igiri. And you know Kenya is a country of comedy. Wakolile ogiakiuga oria toyauga urucio gathi gweka ta gututhirikia atuthirikia na how no disconnect irokira because atongole itu ateti itu they are doing contrary different from what is happening. But in the recent past ogirora andu amatuika CS matiaria na siasa na marutaga wira ndiganira iyo na ngweyo ati muruta Ndung'u Professor Ndung'u ara Matiang'i akagwe ti mundu urarutirwo Senate kana arutwo MP atuo CS oga cabinet ya Uhuru that's what happened. Ni ari na ataramu aingi. Ni ataramu aingi na ni mundu taretagia giti na mundu ndagwitia giti. Koguo ne gutua matua kuringana uria mabatie. Kuringana mabatie. No ri is about rewarding loyalty. Rimwe Ruto ndiendaga kumutwira muno president witu tondu umenye aria ni ageragia kuinigiti na handu mamuteithiria na now it is payback time. Uni kumariha that's why na muga magoro igoro mugebu aka alishafu aka dismiss cabinet agacokia mo toni ndage ukora andu ingi macindite ite na ni makrisainire ema na uno akiro twakwira tutiramenda ukumeka atia
nĩ arata nĩ andũ magũteithĩtie kĩmbeca kĩ campaign no makorwo macokia but that mistake nĩ yake nĩ wamereire maũndũ mau so disconnect ĩho kwanza nene mũno tondũ again andũ mena bitterness na bitterness ĩrĩa mena rauma kũ atongoria you know mũtongoria agĩrĩirwo accountable mũtongoria agĩrĩirwo akorwo more concerned about mwananchi wa kawaida no mũndũ ũyũ orio kĩũria orio atuĩke accountable onie transparency we arame base na either politics kana tribal ndaracokia ũrĩa arerwo ũrĩa mwananchi arenda atikwenda ona ũrĩa kwagĩrĩire tondũ ũgĩkorwo mũndũ nĩ arakua na akuoya thero ya borithi na gũcoka akauga nĩ kũji-abduct rĩ akenyita agetwara borithi akeyũraga agetwara mocarĩ rĩ so they are no more concerned about ũrĩa tũrenda rĩkorwo njia finance bill-inĩ ĩno ya budget-inĩ ĩno for them nĩ ũrĩa maikarĩte makadecide nĩkũigua angĩ makiuga atĩrĩrĩ tũgathomerwo budget no mũndũ ena ĩngĩ na hau ahithĩte ena ĩngĩ na hau tondũ ndakũrĩta ũhoro wa KRA magũrũ wa data ndĩrĩ thaĩci KRA mahũrĩra andũ nginya thimũ tene just email and all that na manjirie na trick KRA gũtũmĩra email ũcenjie basic data othe matamenyire rĩ mũndũ wacenjia email agekĩra contact bas rĩu nĩ ũguo kidogo makũrĩra njathi thimũ kidogo mamejia kũrĩa ũrutagĩra wĩra na kĩ na rĩu email icio rĩ manjirio harĩa gabe no nĩ ũndũ mara-target gwĩka no already nĩmekĩte koguo mũrĩtĩke kana mũrege no ũrĩkĩka ona mwarega no ũrĩkĩka na thaa ndigũkũhenia tiga ũguo tũrauga atĩ matingĩ access they already have accessed no nĩ ũrĩa matarenda kuga kana hihi nĩ gacĩra ga kũtheria ũndũ ũcio maretha ta budget ya finance bill ya last year rĩ maugĩte VAT ĩrĩhagwo within 5 days naitiguo wa withhold rĩ VAT rĩ ũkarĩha within how many days tondũ ĩno ĩngĩ twa withholdaga ũkarĩha before 20th of next month but do you know that mandĩka email ya 5 days finance bill nĩahĩtũkire ndĩahĩtũkire no email-inĩ ciao mũndũ kĩwithholdĩte no makwandĩka you are supposed to pay within the next 5 days koguo marahũthĩra watho ũrĩa ũtahĩtũkire no tondũ tũtirĩ na hinya tũtirĩ na resources cia kũmabaitire o erwo ona ũrĩa ũragũtũma erwo rĩ wĩa gwĩkora erwo nĩngwĩrire thaa ici kambuni irarĩra kwĩna cira igoti-inĩ ngathĩti nĩirandĩka journals ciandĩkĩte ikanoga yes mũndũ nĩ suspect kwĩna gathĩna between VAT maybe tũmĩtaga input na output no gũka pin yaku nĩ hinge ndũngĩbaira VAT no kwa mũndũ arĩ kũrĩhe na andikĩrie mwena wake ũhoro wa VAT gwakwa mũndũ ũcio ndagũkũrĩha na wathi wa moria reason ndakũhinga makwa reason ingĩ atĩ twa suspect na you are cheating and all that kamoria atĩrĩrĩ why would you condemn me unheard ndwandĩkĩire email ũnjĩre nĩwenda kũhingĩra pin nĩndokĩrire ndakwa nĩũhingĩte ndũnjĩtĩte njũke ngarega ndũnjĩtĩtie document ngarega no kũhinga ũrahingire so we nĩwe ũrajudge we nĩwe ũranyita ũkajudge na ũkanduĩra cira na ũkahinga na ndanjia gũka-rĩ nja ndwenda kũnjigua ndakũhe evidence yothe rĩ bado ũrĩ ona thĩna so there is a lot of disconnect tondũ mũndũ angĩtua yani dictatorship addicted ũguo gũthiĩ and there is no room for negotiation na andũ metuga atĩ we talk to agree to disagree so ũrĩa maratuo maratua nona auga niũ twathi ruti ĩno nĩ ruti ĩno ndwagĩrĩirwo question twathi ruti ĩno nĩkĩ ũkarũmĩrĩra ũkũrerwo ndũrateithĩrĩria thirikari but you see at this time and age we have become of age and to a democracy and I'm happy to be a Kenyan tondũ
Kenya At this time. kuri democracy at least no warie uiguo even if they kwere kali at your personal level ni ukuigua no waria. Alright. Yeah. Reke tuhugukire kaundu karia ngugwetete kegemainie na mathire maria ene kandarathi matarihitwo. Mathire macio kuringana na no uraria meragwo ni gatagati ga ciringi bilioni 600 nginya 8 kuringana na mwaka muthiru, na ni kaundu karoneka ni gakoretwo gakihutia Mukenya na nginya utonga wa bururi na njira imwe kana njira iria ingi. Uhoro uyu wigie pending bills tubatie kana ubatie kung'ethanirwo naguo na njira hana ati? Aya, nyambe ni educate Mukenya tondu twauga pending bills tutitamenya niki. Pending bills ni gukoraga citizens corporation institute mundu kiumbe ni enter into a contract with the government to supply either goods to a contractor, services and so on. So ni mundu andu institution toraigua youth manyitane maheo bia maheo kontra andu marutire thirikari wira na ndimarihite na bia iria up to last year ni around 698 billions. Iria citarihitwo. Now first question ni atiriri, service icio maheanaga ri andu makiheana service gwe thirikari ri ciari budget-ini? Ciari budget-ini nima magite kurihwo niki? Ukoraga number one maybe makoga billing, maybe ukerwa no hairwo service ino procurement yafuatirwo wega so ndwagirwo kuheo, so no ni urutire wira onako wakairwo utafuataire ikirire ciagireire. Aya wakora makiuga maybe payment urira process payment no cereirwo no but in my own capacity I can tell you kwa matuire marutagira thirikari day in day out na marihagwo because who knows who ni kumenyana aigia pending bills ici ni matai mundu moi kuria thirikari-ini ri wathi waruta wira waku very genuine very innocently na wa invoice no weterere no thamaki iria nene iria-ini nicio ikwambairie ici nini no cieterere. So the only way we to get resolve ni ati even audits have been done and ici audit nicio cionetie atiriri hena pending bills. Ona ni kwari na kamite ya thondeketwo kama makini ya thondeketwo guthie githuthuragia maratathi macio ikendeuga audit kamite ni yathuthurie na that why okay na figure yo okorwo waheirwo contract yo na Google whether tukweherie tondu okorwo ni ukiung'ania gikuhe ucio tukureteta no kwia maheirwo genuinely bia ici contract ici service ici cia providetwo na ciariho bia cio ciathire because no turania ati tugusolve atia bia cia cithitire ho kana cia budgetetwo ni ciathire ku. The base ne mismanagement tondu gukora agacioirwo igithii gika ona no menye nta no ige interest tondu mundu ucio amuriha yes ni ukumuriha mundu ucio oire roni ayuka akiruta wira ucio tondu andu aingĩ arĩa matakoragwo na uwezo nĩguo mekaga na ndonete proposal ya mundu enda kũgĩa na unified process wathi kuoya contract with thirikari ka service wenda provide njia nĩ kwa attach to your bank statement nĩgetha onekana kana wĩna ũhoti ũcio. No ningĩ rĩ tũtingĩhingĩria Mũkenya niĩ no ngorwo ndirĩ na ũhoti no ndĩna ũndũ ingĩka ngĩe mbia icio ũguo andũ nĩ gũtahwo maratahwo tondu mũndũ akĩrutĩra wĩra wa mirioni 100 na arutĩte biacara-inĩ yake na taingĩ atanya gũthũkũma mirioni ta 5 kana 10 no at the cost of gweterera rĩ gũtawatahwo. So to resolve that, first number one nigetha thirikari kare tondu okorwo nĩ thirikari all those years rĩ
number one twethe prevention. Prevention ni kuma procurement. Arĩa othe makorwo involved in procurement mahe andũ eligible na andũ arĩa mabatie na matikayane na kĩmanyano. Number two, mbia iria itengetwo kana cigĩtwo kando cia kũrĩha services icio itika divergwo, itigatwarwo gwĩka maũndũ mangĩ. Due date ikinya rĩ, contractor, suppliers, service provider marĩhwo mbia ciao. Because twawĩka ũguo rĩ, tũkona pending bill now and then. Na thirikari nĩ renda services. Na no nĩ harĩ ikinya handũ andũ marĩa kũhe thirikari services. Na mĩhang'o ĩkwame. Na mĩhang'o ĩkwame tondũ magakũrĩha ndũrĩ mahũra. No matwarire igoti-inĩ. Na igoti rĩtwa rĩa thirikari. Koguo rĩ, we ũketereria rĩrĩa Ngai agoka nĩguo karĩ. Kana ũkaga kũrĩhwo. Ũkaga kũrĩhwo. Thirikari at many times nĩ hinya. Andũ arĩa manarutana na thirikari nĩ hinya ĩkũiye. Thirikari nĩ hinya. No wetereria ũcio nĩguo andũ aingĩ matarĩ naguo. Na nĩkĩo wonaga nyamũ icio ciheagwo na andũ arĩa membire kĩheagwo na kũmenyana. Gĩtũmi nĩkĩ tondũ niĩ itarĩ okorwo ndirĩ na mbia ingĩ mbeka thutha nĩcio icio rĩ, no nemwo. Tondũ ndakĩruta rĩ, ndute kĩgĩna gĩakwa gĩothe ndute wĩra rĩ, njoke njetere mwaka ũmwe kana ĩrĩ kana ĩtatũ rĩ, ona igakora itarĩ ho. Ikarĩhwo itarĩho tondũ gũkorwo makĩte biacara ĩgwĩte karwara kĩ. So thirikari ndĩkaga kũrĩha na ikona njia bengi ikombithagia thirikari. Thirikari ndĩkaga gũkũrĩha. No timeline ya kũrĩhwo nĩ thirikari nĩyo ndaihu. Nĩyo ndaihu. Alright, kaũndũ kangĩ karĩa karonekana tarĩ gĩtugĩ kĩnene mũno thĩinĩ wa gũkũria wonjoria kũringana na mĩbango ya thirikari. Na ona nginyagia thĩinĩ wa budget ĩno no kakĩhetwo ritũ. Nĩ ũhoro wĩgiĩ waki wa manyũmba. Na nĩ tuonete president mĩhang'o-inĩ mĩingĩ mũno ya waki kũrugũria nginya nyũmba cia raithi. Nĩ twĩrĩgĩte kuona agĩthiĩ harĩa mũkuru kwa Njenga. No ningĩ gũkonekana nĩ ta sector ĩho no ndĩrarehe umithio kũringana na matanya ũrĩa makoragwo. Na ndauga ũguo tondũ kwĩna report ĩrĩgĩte kũrekererio nĩ KNBS rũhonge rwa ndari ĩkĩonania atĩ mwaka mũthiru mĩhang'o ya waki nĩ gũthira ĩrathire nĩ kũnyiha ĩranyihire gũkũ bũrũri-inĩ. Ũhũthĩri wa thimiti nĩ gũcoka ũracokire na thĩ. Ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo kwĩna tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi kũndũ guothe ũrĩa thirikari ĩrakiuga rĩ, mĩhang'o ĩyo batiĩ nĩ gũkorwo yarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno megemainie na waki. Warora tabarĩra ĩno rĩ, nĩ ona teraguna wonjoria na ũtonga wa bũrũri. Ngĩrora na ngĩthikĩrĩria rĩ, na tondũ ona ndĩ na ka insight tarĩngĩ kũdeal na andũ acio ũguo rĩ, ũrakora nĩma. Rĩu niĩ ndirauga from gwĩciria nĩma. Andũ arĩa ũkora njia kambuni cia kũragĩra andũ scrap nĩ ciatigire, ndũmenya kũrĩa irutaga. Na no akaiguĩte Truth Man akiuga anga hena kaũndũ karĩa karathiĩ na mbere irakwa na thimiti kuma gũkũ na gũkũ. Na ũgĩthikĩrĩria hena ũma. Ona korwo tũtirĩ na evidence. Hena ũma na korwo tũtirĩ na evidence. Wacoka uga nyũmba cia raithi. Harĩa nĩ ti nyũmba cia raithi. Angĩkorwo mũndũ wĩ mũkuru wa Njenga, nyũmba ikaya mabati toko arĩa 1,000 na 2,000. Yathi mũno nĩ 3. Aya, yathi mũno nĩ 3. Akũruta more than $500,000 ambe aigĩrĩre nyũmba ĩyo. Na ndaikarĩte kũu nĩ kwenda. Ndaikarĩte in that state nĩ kwenda. No arendwo ambe eke atĩa aigĩrĩre 1,000 500. Acoke ahe 3,900. We kũringana nawe nĩ akũhota. Nĩ egũkorwo hena ũritũ mũingĩ. Hau nĩ kateri ĩngĩrathondekwo. Niĩ ndĩ nayo okorwo twĩna mbeca. Tũthiĩ tuoe unit ta 10. Twanjie gũkombithia 3,000 o hingo. Tondũ andũ acio matingĩhota. Tondũ angĩkorwo nĩ akuona 500,000 rĩ, mũndũ ũcio gũthiĩ gũkomba nyũmba ĩyo kana nĩ wĩra akũiga kana kamũgũnda ona tuĩkana nĩ gaburoti ya gũthiĩ ake. Ena options. Na niĩ ndikuona
uria we ungi tutue tigo cia thi studio cia thi ngi hau agie ni 1.2 then acoke arihage 5,000 o mweri mundu ucio aigite 1.2 ko agakorwo Islamu-inĩ na agakorwo Islamu-inĩ nikio igua andu makiuga atiriri tuga thiko ici na atongoria maikara magicoka and I don't know kama uga for the sake watu si wajinga waliisha tutingiuga ni uru tondu kuri andu makena mawira no uria programu iraterebu ri uguo uru na no igure mubunge wa Kiaro akiuga rucini atiriri andu kiumbe matiraka andu kiumbe matiraka tondu nie ngieka ndi kiumbe ri ni nguthi ngure thimiti chuma mabati micumari product icio ciothe kwi handu ya fulani mundu ungi kiumbe akugura he ungi no thirikari ri iragura ko specific he mundu muna specific aya angi othe ma producer indo icio magutwara ko na thirikari ikugura goro compare turia ithu tukugura na ndio kana ni uyu uguo ona ukiruta na thirikari ri you tend to kumwenderia goro given that wamenya ndi ukuriha thaa ici ri yakuriha after mieri 5 ri inflation ndi uyuka hau so ugwika ithabu riaku given inflation koguo nikio koraga thirikari karamu kau gokenderio 100 thirikari no ikaurejia 500 niguo kaurejia 500 nikio ndira kuria atiriri thirikari ni ateithagio ni institute ispark imwe yayo yume kindu tutaga accrual cash basis ethi accrual nigetha maundu maya ari ikamenyaga tondu thirikari eka maundu ma cash basis ndeka accrual nikio na nditamburaga rimwe njia ma pending bills mau tondu yo yae na cash ati wiro tukuruta based on mbia twina cio no every time thirikari kona deficit budget utigo thirikari akona you get enda 4.2 na nicio cio ne gutumira it will only have a deficit then nyumba ici ri thirikari andu nimagina a lot of outcry kila mundu akauga na ni uja andu aingi mekaga atiriri ndoka ndagia indo kwa baadhi jaka mucio kana ka mugunda then joke jake andu aingi matiari about nyumba aya thirikari ni ingire wira andu a real estate andu a real estate biacara ni guthokera tondu thirikari ni yakiingirira uguo nona so when andu maheanaga mortgage refinancing thirikari ni ingire wira ucio koguo thirikari yenda gwika everything all by its own at the expense ya mwananchi wa kawaida so thirikari ni yaruta wira wa mwananchi wa kawaida agirwo kwagika atia akiruta so na kwina rendekithia na ngwiciria ona mubunge ne kurigwetete na ndirire iguite na andu matiganite wa mbere gugatuika ati angikorwo andu aya me thiini wa slums ni mabatie guteithiririo tondu ni kihoto kiao gukorwo mena uikaro mwega gubatie guthondekwo kigina angikorwo ndina uhoti na kuringana na ringi maratathi makwa na maundu makwa no hote guthie kuoya tubia hau ndihage kahora thie ndiyakire ni kwina riendekithia ta riu ndiu kana no urinyite mbaru na wakeri andu ni marauga kana amwe ni marauga ati uhoro uyu wigie housing levy ni ubatie guteanirio tondu riu ni ukoretwo ho miaka 3 no gutire kuragia na umithio gwatwikire andu ni mekwandikwo mawira ugituika ati ni gugucoka gukorwo kwina andu ni mara supply cuma dirisha kene cirathondekwo na maundu macio mationekanite ndiu kana mendekithia macio meri no manyite mbaru ogoro kwa irwo kugikirwo kuma mwanjereria ungijiga atia flat na ni ndienda wika flat ni twa handu ta pipeline kwi mundu uga ndangenda wikara handu ta hau niki nyumba icio ni congested ni risky na urani decidera uria ni ndirenda niki koguo mundu ni aheo mbia ciake athie yakire mundu gukwa ndaenda ona maundu manene enda kanyumba ka rumu 3 koe na mahiga ake na mabati na koroge na mundu ucio sawa
no we nyumba icio na kirehete thina muno ri ni because the force behind it, why are you forcing, nona na icio ira affect tondu nona maenda ningi marute irarega gwake 2.75% matware to 3%, nona so wakwa atiriri we mwandike wina pay slip ri na ni ukete mortgage na kio kwa idendekithia u ni riarehaga thina kuri andu aria mandikitwo tondu aingi andu aria mandikitwo 60% yao ni moete mortgage na magathi magaka pia bengi, so matinagio mbia icio, then woka utinio mbia nyumba utakahitaji kana ndukakona ira wayo ona ikarehe thina kae thina ni undu wake ni ndenda ndeyakire nawe ni force unjakire na niko okorwo ni uthikagiria retired president Uhuru akiuga atiriri tondu ndakiaragia muno no aragia kimwe nyumba ici ni ndakirita gwetia andu mbeca ri nicio mwetia andu mbia mwake na another risk ni hari ni nyonaga ni atiriri ungithita Kenyatta mathibitari-ini kwari nyumba ciarĩ cia tene naitiguo iria ciakoragwo ci cia aruti a wĩra ona ingĩ gũkũ nginya cia thirikari ya kaunti ũguo nyumba icio state yao ihana atĩa nĩ ciathũkire. The same will happen na thirikari tondu thirikari ĩngĩ ĩgoka na ĩkorwo nĩ matiendaga ũhoro wa nyumba ici itakorwo irĩkĩte igatigwo ũguo ici ingĩ maĩ mora gũtirĩ mũndũ aracugurika, thitima yara gũtirĩ mũndũ aracuguri ona ciatuĩka either ciurĩrwo kana gũtirĩ mũndũ ũra-repair nĩkĩ gũtiarĩ kĩonithia kĩrĩa kĩ harĩa Vision 2030 koguo rĩkĩo ũkoraga indo imwe cia thirikari rĩ ciatũmĩrire mbia nyingĩ no thirikari ĩno ĩngĩ yoka rĩ ndĩrabuatĩrĩra ũguo na nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na continuity tondũ thirikari ĩngĩ yoka yũka na mawoni merũ yoka na mawoni merũ rĩ marĩa ma thirikari ĩno ĩngĩ ĩgatigĩra hau so ũkora mũndũ nĩ aheo mbia mũndũ nĩ akombe yakire. Alright, thank you tũgũthiĩ ũguo tũinĩkĩrĩirie tondu maũndũ anga ona mo nao makĩrĩ o maingĩ twahota kũremwo nĩ kũmarekereria mothe no he kaũndũ itangĩenda haha rĩngĩ tume ũtagatarĩirie maũndũ maya mothe nĩ twamaria na tuona kwĩna mathenya haha na harĩa hangĩ na rĩu rĩngĩ nĩ kũragĩbatarania kĩhonia kĩa nĩ atĩa kũngĩkwo nĩguo wa mbere economy rĩu ĩtuĩke atĩ nĩ yarahũrwo na ĩna activities nyingĩ iria cirabatara gũkorwo rĩngĩ cigĩcokia nginya mbeca mũhuko-inĩ wa Mũkenya na budget ta ĩno ya mũthenya ũmũthĩ rĩ ĩngĩthingata kaũndũ ta kau atĩa? Niĩ anjuge atĩrĩrĩ kũthinga mathenya rĩ we have insincere leaders, very insincere. Ukoragwo na bills nyingĩ itwaragwo mbunge njĩra cia my clothes my choice no ndũkaigua mũndũ agĩtwara bill ya corruption kana ũraigua mũndũ akiuga arenda kũrehe bill ya corruption ũrĩa tũkũndina na corruption nĩ gũkũritwo nĩ hinya mũno ũngĩkaigua maũndũ ta macio rĩngĩ makĩarĩrĩrio na that's where the gap is gap ĩ hau ha corruption rĩ nĩho gap ĩrĩ tondũ rĩmwe he maũndũ maraumbũka ũgakora nja andũ arĩa twahete gĩtĩo thirikari-inĩ maũndũ mekĩte arigwo rĩu tũgũtetera hau na kũigua nja-inĩ makiuga othe nĩ vigeu so the gap is in corruption, the gap is in mismanagement but handũ o mone ũguo rĩ marona marenda mbia nyingĩ honge cia corruption ciakorwo na ungumania no mbeca ciretie ciongererwo no mbia iretie ciongererwo because haha kila mũndũ ahuria na gwake ona ũthiĩ ũracokereria no kũgucia tũragucia tondũ much have been said, much have been done, but still the country is bleeding. Na kubleed, how do we stop that?
ni tuzibe ufa baada tujenge huku ukuta tado weno igwa no be turakomba no twende gukomba no turongania no kuriora thina no twarie ithweri nyingi gikuyu kingi thungu nyingi but the cure ni corruption tado mbia icio ingĩtũmĩka wega na nĩkĩo njia mũmbunge ũcio weithi ndaheagwo mbia arĩa angĩ makĩheo athi kĩharũ nĩ arutaga wĩra nĩ arutaga acio angĩ maga kũruta nĩkĩ na nĩkĩo ũronire maũndũ ma CDF maiguaga no ĩthire makagũrũka makagũrũka my time ndathomire nayo at the university level ndaheagwo at county angahewa at constituency tigwa nĩ njũru no aingĩria corruption nĩ njũru aingĩria corruption nĩkĩ nĩ njũru aingĩria corruption nĩ njũru nĩ warorire ona finance kĩrĩa help na model ya university nĩ yaremire nona tondũ how do you identify no na thina no tarĩ so kĩhonia kĩa maũndũ maya rĩ ti kĩnene not just management na reduce corruption tondũ ona thaa ici tũtue twĩna 4.2 budget and tuone 5 billion by miracle if there is corruption, if there is mismanagement and unexplained and extraordinary expenditure, the problem is still the same. Na nikaguria haya tukianjia hemo na mushara 50 na gwa 200 no jwa 50 ri ugra maundu make ri mathi ya ukra 200 ore 200 ne bia tari ti bia tari na cio no ni management nĩ gwĩbanga tuga kĩa mũndũ management na gwĩbanga so that's what the government yagĩrĩirwo gwĩka ĩmenye gũbanga maũndũ mayo tondũ I know we have a tough talking president angĩruta ndwara ciake na maikarĩre ma gwĩka ũguo ona no angĩreka mathi around doing whatever they want itapotea tondũ akaigua njia president akiuga kwa bilioni 2 muthenya have that changed tiri ũndũ ũcenjetie goes to workers and so the corruption mismanagement data fill gap tutige gũthigwetherera maũndũ mangĩ tutige kũigĩrĩra maũndũ mangĩ nĩ management na corruption. Alright, thengio muno muno ngwiciria tukurekeria oro hau hariendekithia riu ria kihonia kia maundu uria mangikorwo magithondekwo na ni wega muno na ni ngatho ni undu wa gukorwo wina ithuĩ ihinda rĩrĩ riothe sekondi 30 tu ugire mwiroreri uhoro. Harĩ niĩ ngũmũgeithia rĩngĩ na njuge nĩ thengio na gũthikĩrĩria na ndĩmwĩre mũkorwo vigilant mũthikĩrĩrie mĩena yothe mutika tue matua na ũteti tua matua kũringana na ũrĩa we economy ya gũtwara ndũgabuate mũndũ blindly tondũ nĩ auga ũũ no nĩ ũtuĩka affected. Mũthikĩrĩrie budget mũgĩe time ona kwa maũndũ nĩ maingĩ wehe time thikĩrĩria we mwene wĩiguĩre na wĩonere ũkĩra kweretherwo tondũ ũngĩiguĩra nĩ ũkona ũtaũku na wadandũku wa kũmenya ũrĩa ĩramaanisha na I wish you all well na Ngai watha amũiguĩre tha. Thengio nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ ihinda rĩu na gũtũteithia gũtaũkwo nĩ maũndũ matiganĩte. Ũhoro ũyũ no ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere mwĩroreri wa Kameme TV tondũ mũthenya wa budget na wona niĩ ndehera haha ciĩragwo ciganagĩra macako nĩ ũndũ wa kwehanĩrĩra. Mobi wa Chege nake nĩ gũkorwo akĩingĩra haha na ataramu angĩ o gũthiĩ na mbere na kũgeria kwarĩrĩria maũndũ megiĩ budget tondũ nĩ njarie na ithuĩ twakinyia hau nake oke atindĩke mbere ngĩ
niguo ukigie na utauku wa ni atia maundu magibangitwo o nginyagia haria riria turigikinya na minister wa kigina agikinya kuria bunge-ini na agithome budget na no tugicoka tukimirore onokono muthenya wa rucio na matuku maria makurumirira juga ni ngatho muno ritwa riakwa ni Kimani wa Ngunjiri na nie ni kumira ngumira tabarira yuma ya arahuka rikiratha na ni ngatho muno muno muno.